Kilomita 102 kuma muciĩ munene wa Nairobi magũrũ-inĩ ma ihũrũrũka cia Nyandarua gĩcigo-inĩ kĩa Engineer. Thibitarĩ-inĩ wa kaunti ĩno nĩkuo tũracemania na Naomi Wanjiru arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtangĩkĩra arwaru arĩa mena mũrimũ wa TB. Kaingĩ ndutaga wĩra wa kũrigita arwaru wa HIV na TB. No mwena ũrĩa ngomereire mũno nĩ mwena wa TB. Tondũ nĩ ndĩwendete, tondũ nĩ thiĩte thabarĩ ĩyo ya kũnyua ndawa cia TB. Naomi akoretwo arĩ mũtungati wa arwaru thibitarĩ-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 10. Wĩra wake mũnene nĩ kũrũmanĩrĩra na arwaru ake, akamatirithia thabarĩ kumagia mũndũ athimwo nonekana ena mũrimũ wa TB kana HIV. Mũrwaru angĩũka na TB nĩ ngenaga ngĩmũtarĩria ũrĩa kũnyua ndawa na tũgacera barabara ĩyo hamwe nginya tũkarĩkia ndawa cia TB. Na ndionaga thoni kwĩra andũ atĩ nĩ ndanyuire ndawa icio cia TB, tondũ ũngĩra mũndũ ũguo nĩ oyaga ikinya akanyua ndawa, akauga angĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ anyuire ndawa na akĩhona nĩkĩ niĩ itangĩnyua. No ngĩaga kwĩra mũndũ akũnyua thutha wa mĩeri 3 atige. Harĩ Naomi, rĩrĩ nĩ rĩtana, wĩrutĩri na wĩyenderi. Mũrwaru agĩũka kuma harĩa wamũria akorwo nĩ arakorora akwĩre mũtũme rabu, wamũtũma rabu arute gĩkorora kĩu gĩthimo. Akorwo ndarĩ gĩkorora, kwĩ andũ matarĩ gĩkorora, ona akorora gĩtirauma, mũtũme mbica. Ahũrwo mbica yonekana ena thĩna anjie mũrwaru ũcio ndawa. TB nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio na ũhũthũ kũgerera rĩera. Naomi ndangĩawĩthemire, akĩhutania na kwaranĩria na arwaru ake o mũthenya, ĩkĩmũtonya mwĩrĩ na ĩkĩhitha mũnyiginyigi. Gacagaca-inĩ ĩyo ya kũrora arwaru kwa bahati njũru na ningĩgĩa na mũrimũ ũcio, tondũ tuonaga arwaru othe a TB karumu kanini, na nĩwe mũndũ wa TB abataire atĩrĩrĩ, akorwo wĩna TB ũkahingũra matirisha nĩguo ona akorwo nĩ ngũhaya rũhuho rũgakua TB. No niĩ ndiamenyaga ũguo. Koguo waria na mũrwaru na ũmenye ndũraria na mũrwaru ũmwe, watũmĩra arwaru 2 3 4 nona mũrakorora mũkĩaranĩria. Mũtũrĩre wake ũkĩambĩrĩria gũcenjia. Reke njuge socially kwanza, andũ matigũgũkua ũrĩa magũkuaga tene, tondũ nĩ TB ya social stago na maũndũ maingĩ. No with time mũndũ nĩ athiaga aka-adapt na wahona magacoka magakuoya ũrĩa ũrĩ. Ona thengia ya kwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ndangĩoha nda nĩ tondũ mũgongo wake ndũngĩhota ũritũ wa mwana, Naomi agĩteanĩria riboti icio, akĩoha nda na kwaramia mũciĩ wake. Ndathĩnĩkire rĩu kĩmaica, tondũ nĩwona TB yakwa yarĩ ya mũgongo, koguo nĩ yathũkirie mahĩndĩ makwa biũ. Ndathi India nĩ marutire mahĩndĩ macio mathũkĩte ngĩkĩrwo cuma. Watho wa ndagĩtarĩ ũkĩmũgiria kũruta wĩra ainamĩrĩire. Maũndũ makwa mothe njĩkagĩra haha igũrũ, ndũngĩngora gwakwa mũciĩ ngĩruta wĩra wa kũinamĩrĩra. Ndutaga wĩra wakwa njigĩte indo ciakwa igũrũ nĩguo ndigeke atĩa ndikainamĩrĩre, tondũ ona ndagĩtarĩ anjĩrire cuma icio twagwĩkĩra ũthiĩ ũcimenyerere, tondũ wathi kũinamĩrĩra ĩmwe ĩcomoke hau nĩ thĩna gũcokio gũkĩra rita rĩake ya mbere. Koguo nĩ thiaga menyereire mũgongo wakwa biũ. Mbica-inĩ ĩno tũrona Naomi agĩthambia indo gwake mũciĩ arũngiĩ. Kũhũra nguo na gũthambia nyũmba gũkĩbatara ethe mũndũ wa kũmũteithĩrĩria. Ona andũ maugaga kaĩ ũyũ endete atĩa, ana ndangĩrĩma hau nja, no ti atĩ nĩ kwĩenda, nĩ kũmenyerera mũgongo ũyũ, tondũ harĩa ndarĩ ndingĩenda gũcoka ho. Kĩrĩa kĩhotete ngoro cia aingĩ nĩ atĩ ona thutha wa kũhĩtũkĩra kahinda karitũ akĩrigitwo TB ya mũnyiginyigi, Naomi ndatiganĩirie arwaru ake a TB. Nĩ nyendete wĩra ũyũ wa TB tondũ nĩ ndaragĩria andũ, na arĩa othe tũthiĩte na thabarĩ ĩno nĩ mahonete na magoka makanjĩra atĩrĩrĩ, sister nĩ wekire wega tondũ nĩ twanjirie nĩ twanjirie ndawa na nĩ ndahonire. Thimũ cia arwaru ake cimumaga thutha ona nginyagia arĩ mũciĩ. Nilimwambia leo asubuhi. Wĩira wa wĩrutĩri wake ũkaheanwo nĩ amwe a arwaru arĩa akoretwo agĩtungata hamwe na arĩa marutaga wĩra nake. Na hĩndĩ ĩrĩa ndokire nĩ ndakorire Naomi. Rĩrĩa ndakorire Naomi nĩ tũtirithanĩtie na nĩ improvete, nĩ ndĩrona nĩ nginyũkĩtie ikinya, tondũ korwo nĩ ndeyagire kana angĩkora Naomi akĩaga kũndeithia ndingĩateithĩkire. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ angĩa withdrawire auge angĩa na contagious illness nĩ ũndũ wa gũcabu arwaru, no handũ ha kũ withdraw atuĩkire
more vigilant na kuhurana na TB out of Nyandarua County. Tutanatiriha icera-inĩ ritũ gũkũ tugacemania na Mĩrĩ Wanjirũ wa Mwangi, mũrwaru wa TB akoretwo akĩrũmanĩrĩra nake, kũrĩa aratwĩra okĩte kũheo motaro ma ũrĩa angĩgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa TB rĩngĩ thutha wake kũrigitwo na kũhona. Nĩ mũrigitani wa mwanya, nĩ arũmagĩrĩra mũndũ waga gũka kiriniki ya gũkũhũrĩra kinya thimũ, okorwo nĩ ũtete wĩiti nĩ akũrũgamĩrĩra ũheo mũtu akakũrũmĩrĩra kinya ũrĩa ũrarĩa. Thĩinĩ wa wĩra wake wa gũtungatĩra arwaru a TB na HIV, gũtirĩ ũndũ ũkenagia Naomi ta gũtigĩrĩra arwaru ake nĩ mamũkĩra morigiti marĩa magĩrĩire na nĩ mahona. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Engineer kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.